Thutha wa ndagĩtarĩ Susan Njoki gũkua na njĩra ĩrĩ kĩriga thibitarĩ-inĩ wa Chiromo tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ, bamĩrĩ ya Njoki ũrĩa nĩwe mwene Toto Touch mekinyĩtie mocarĩ-inĩ ya Montezuma Mona Lisa mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ. Arĩa angĩ megwĩkinyĩtie arĩ hamwe na maabitha a DCI arĩa marathuthuria gĩkuũ gĩake, mandagĩtarĩ a gũthuthuria mĩĩrĩ arĩa mekũrũgamĩrĩire bamĩrĩ ya Njoki, thirikari na thibitarĩ wa Chiromo, na thutha wa mathaa matano bamĩrĩ ya mũkĩra maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ. Susan was died because of what you call manual strangulation. Manual strangulation basically means that if I put it in a normal language, ni kunyongwa. Kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ maugĩte Njoki akuire mathaa mana thutha wa kwamũkĩra irio cia mũico thibitarĩ-inĩ wa Chiromo ũrĩa ũheanaga ũtungata kũrĩ andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria. As family, we may also decide to do toxicology and other investigations that may help us really know what happened. But what there is that we are almost satisfied because the intention of correcting her, forcing her to go to hospital against her will was there. The instruction was given by the husband. Riboti ya Njoki gũkinyio thibitarĩ-inĩ kĩa hinya mũgarũ na wendi wake yakĩrĩirie wiki hĩtũku thutha wake kwandĩka rũrenda-inĩ rwa Facebook atĩ ndagĩtarĩ ana nĩmekinyirie mũciĩ-inĩ gwake na kũmũtheca ndawa mbere ya kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Chiromo. Mũthuri wake Alois Ngure na ndagĩtarĩ wake ũkũrĩkanĩte ta Onyancha nĩmaikirio ngono na kũhũngwo mahũri kumana na gĩkuũ kĩa Njoki. Angĩ mahũngĩtwo mahũri nĩ maabitha a DCI nĩ arigitani arĩa matungataga Njoki thibitarĩ-inĩ wa Chiromo atanakua na njĩra ĩrĩ kĩriga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega Wambuthia.